Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ceceni ya Kameme TV. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ na ngakĩhoka wĩ mũhoro na wĩ mwega harĩa hothe ũkĩrĩ. Ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka birigiceni kaunti-inĩ ya Laikipia ya aici a mahiũ arĩa nĩo macũngĩrĩirie ũhagũku wa mwena wa Kapedo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere, akiuga atĩ rĩu amwe a arĩa maratabania njũragano mwena wa Kapedo marorĩra Laikipia, na ũguo kũrĩ na ũhotekeku ũhagu wa ũgitĩri gũkorwo ũcokereirie mwena wa Kapedo. Basi ambayo leo tunashangilia. You spread the table before me in the sight of Kuna hali ya taharuki pale East Baringo, na tumeona tayari serikali imeanza operesheni kali, na mara nyingi wakati serikali wanafanya operesheni East Baringo, hawa wahalifu wanahamia Laikipia North, haswa sehemu hizi za Sosian. We want to tell the government prevention is better than cure. Ikiwa watafanya operation Baringo, wafanye hand in hand na Laikipia North, haswa Sosian na parts of Laikipia also. Wasije wakafukuza wakora pale, wakatufukuzia sisi wakora hapa. Wakati wengine wanafanya operation pale, wengine waanze hapa ndio wawarudishe kule kwao. Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi all the time tumekuwa victims of circumstance. Watu wakifanya uhalifu huko, wanatoroka huko, wanahamia hapa. Wakihamia hapa, unafikiri watakuja kuokoka hapa? Si watakuja watunyoroshe? Sasa sisi hatutaki kunyoroshwa. Tunaambia serikali in advance, tafadhali, we want protection. We want our people to be assured of their security and the security of their property. Kwa wale Wapokot wetu wa Laikipia, sisi hatuna shida na wao, si tunakanga na hao, si tutawahudumia. Sisi Laikipia tulisema ukabila hatutaki. Ngucanio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ndĩronekana ta ĩgũthiraga na ihenya thutha wa aruti wĩra amwe a mbunge ĩno kwaga gwĩtĩkĩrio maingĩre wabici-inĩ ciao, na gatagatĩ-inĩ kao arĩ Speaker Ndegwa Wahome. Mwahũ kana mwahũ wa MCAs mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩkuo kũracũngĩrĩria ndeto ĩno, kuona amwe nĩ maraira ũtongoria wa Wahome na arĩa angĩ nĩ maranyita mbaru ũtongoria wake. Kiumia gĩthiru igoti inene rĩa Naikuru nĩ rĩrĩga kũrũgamia kũhagũrwo kwa Wahome, ũndũ ũrĩa wamũcokirie gĩtĩ-inĩ oro rĩngĩ, ĩndĩ watho ũcio ndũroneka gũkorwo gĩtĩo, ũndũ ũrĩa aruti wĩra aya marenda arĩa marathiĩ mũgarũ na watho makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. When I wrote and communicated with the county commissioner yesterday, Benson the Paromorijo, and also I talked with the OCPD, Mr. Kimani, and also with the county AP commandant, Mr. Kamuria, and I told them I'm coming to the office today with my staff and we continue doing our work. And I expected that this gate would be open. We don't need anything from them. The public installations in the buildings, they can be able to take care of them, and we have no interest. But we just need our access as usual so that we can discharge our businesses. So what has happened, the guilty are always afraid. The county commissioner has disappeared from the office. The deputy county commissioner has disappeared from office. The police AP commandant has disappeared from the office. The police commander has disappeared. I'm wondering, what kind of powers do I have to make a whole security agency? Because completely they are afraid because of the criminal activities they are propagating. And this is very unfair. Let me tell you, what we are going to pursue the truth and justice. Ndegwa Wahome is nothing. Ndegwa Wahome is just a mere motto. But we should have order and direction in this county. We'll do what the law has provided us to do. We'll start where the law is, because we know what is right for us. And therefore, that is why we have agreed that we are not going to force our way, and at no given time we will force our way. We'll always respect the court orders, because we are all abiding citizens. Now, this is our station, and I think the office of the clerk has not received any communication on why the staff are being denied access to their workstations. And therefore, I think in support of what the speaker is saying, I think we need to again go to court, maybe to understand now who has actually locked the premises or denied the staff access to this, because I think unless there is a court order, then I think there is, and the board, who is our employer, has not directed us or has not indicated that we vacate our workstations. So maybe I think we need to be advised on the way forward. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria nĩorĩte gũkorwo na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka atongoria othe na honge cia kũiga thayũ mwena ũcio na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũhũrana na kũhukia njohi cia ibango iria ithiĩte na mbere na gũthararia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ mwena ũyũ. Kuria arĩtio kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũingĩ mwena wa Gatũndũ ya Mũhuro mũthenya wa ira thutha wa andũ atano kũũragwo na njohi ici cia ibango ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. Arĩtio mwena wa Kĩganjo hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Joseph Njuguna ũrĩa woragirwo nĩ mĩkora gũkũ ahinyĩrĩirie njohi nyingĩ icio ikoretwo igĩthondekerwo matũũra-inĩ ma Juja na Ruiru. Ngwĩciria nĩ ndĩratũmĩte andũ kũrĩa mwena kũrĩa kũratuĩka kwĩna cang'aa, mwena wa Kĩnyago kũrĩa tugaga nĩkuo cang'aa ĩthondekagĩrwo, na tũrona atĩ kũu cang'aa ndĩrathondekerwo mwena wa Gatũndũ South, cang'aa ĩraima mwena wa Ruiru ĩkaima mwena wa Juja, na nĩkĩo tũkwenda regional commissioner, nĩkĩo ndĩramĩambia igũrũ hau ũguo nĩgetha sub county ici ingĩ ciothe tũriganĩtie nao manyitanĩre matigĩrĩre manina ũrugi wa cang'aa kwao mũno mũno macamba-inĩ ma kahũa matũrigicĩirie. Na ndĩraiganie tũhũthĩre borithi, tũhũthĩre macibũ kũnina ũhoro ũyũ, tondũ maga kũnina na macibũ na borithi kana county government, niĩ nĩngũria andũ a Gatũndũ twĩgitĩre kũgitĩra ciana citũ, tũtigũthika ciana ingĩ rĩngĩ, kana nĩ gũthiĩ kũgĩra andũ acio mararuga cang'aa ya kwendia ciana citũ tũkũmagĩra kwao mũciĩ. And I'm very serious about this, tũtigwĩtĩkĩra na njĩre acio arugi a njohi na endia njohi kana wĩ Ruiru kana wĩ Juja tũgũkuĩra kũrĩa ũrĩ na gũtirĩ cang'aa na njohi cia ibango cikũnina andũ akwa rĩngĩ. Nimekataa and I'm very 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 serious about it. By the way, kwaga wĩra ti kuga njohi cia ibango nĩ haramu, ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Kwaga wĩra ti kuga atĩ rĩu we nĩ waheo license ũkũragane kana ũkanyue bangi kana njohi kana ũkaiye ya. Kwaga wĩra nĩ thĩna twĩ naguo bũrũri-inĩ, na nĩkĩo twĩna mĩbango mĩingĩ mũno ta gũkũ Gatũndũ ya maendeleo nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ magĩra thĩinĩ wa mawĩra. No kwaga wĩra njuge sorry, excuse me, ndiragũra gĩtũmi kĩu na njohi nĩ gũthira, kana kwĩ wĩra kana gũtirĩ wĩra, njohi nĩ gũthira thĩinĩ wa Gatũndũ. President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie mũbango wa ciringi tiririoni 3.3 cia gũteithĩrĩria ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio hamwe na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri na ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa gũteithĩrĩria amemba a mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa rũhonge rwa UN. The PCP will support both public and private sector institutions in Kenya to strengthen key elements of industrial productive capacity such as innovation, technology transfer, industrial financing, industrial knowledge, as well as industrial skills. My administration intends to implement the PCP using the existing institutional arrangement, which include the National Development Implementation and Communication Cabinet Committee, which I established in 2019 to oversee the implementation of crucial government development programs and projects, and will oversee the implementation of this PCP. This is also in line with the UNIDO PCP criteria requirements of the host country. Haya ũmũthĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Haolo ahotani atandatũ nĩo matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS. Ahotani aya atandatũ maumĩte ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra bikibiki ici. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũtugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Hey sister, we mwega? Ndi mwega muno. Wekirire bidi iriku? 857. Eh. Eh. Nduthie na riu gwike ukuruta wira uriku nayo? Nguthie kuruta nayo biashara. Biashara. Eh. Kuruta biashara iriku? Riu nguthie gukua nayo nayo andu. Na andu. Ii. Na nĩ wamenya riu kwa hau andu mũno arabundithio gũtwarithia nduthi. Eh. We gwĩtĩkĩra nĩ wĩharĩirie? Eh, no nyende muno. Eh. Eh. Nawe ũgakuaga andũ. Eh. Ũgaikara mbia ciaku. Eh. We nĩwe wekĩrire bid? Eh. Waikarire bid ĩrĩkũ? 1395. 1395 agĩtuĩka nĩwe successful bidder. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno? Ndĩrĩendagia mĩgate ngacoka ngakua. Ndekĩrire bid ya 1857. Eh. Ĩno ndiĩ gĩikũrũkagia nayo waru Naivasha. Ĩni. Ĩĩ. Gatinyuaga. Na gũkua biũ. Ĩno nĩ kũndeithia gũthiaga wĩra nayo kũrĩa agent. Ĩĩ kũrĩa jua kali nĩkuo ndĩmacinagĩra ngari. Ĩni. Ya welding. Njina na mwaki wa wa thitima. Ĩni. Na rĩu andũ meciragia nĩ ũhoro wa itherũ. Aca gũtirĩ itherũ rĩu nduthi nĩ nayo. Nĩ wĩ nayo rĩu? Ĩĩ haha. Na ũranjĩrire no ũrenda mbikabu ya mahiga. Ĩĩ rĩu kwanja mbikabu na ihoya inene Ngai aigue mahoya yũke. Ĩĩ. Rĩu ũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ na ĩno? Ĩno rĩ, hena gacũkũrũ gakwa kanene nene gwĩ gaka, na gacũkũrũ kau rĩ, karĩthiaga na nduthi ĩno, gakandehera maĩ ngahũra nguo ngatuĩka cimati. Koguo wĩ smart. Ĩĩ, kuma hau akandehera tũkũ ngona twa kũruga kuma hau ga Tũma nduka akahiũka. aya akahiũka mara moja. Ĩĩ rĩu ũguo tũthiĩte gũthiĩ. Nduthi ĩkũmũteithia atĩa? Kũgĩra njuĩrĩ taũni Ehe. na rĩmwe ngateng'era ũmwe ngagĩra kamũcere ngoka ngamenderia. We rĩu? Ĩni rĩu niũ. We ndũrĩ itherũ? Ah, ndĩ mũceco. Ĩĩ. Ĩni. Ũgũtwarithia nyamũ ĩno? Ndũnjĩre twambĩrĩrie oro rĩu. Nĩ ũĩ? Tuge nĩ gũthiĩ rĩu. Twambĩrĩrie kũthiĩ. Koguo rĩu ndũkũnindithia gũtwarwo thukuru? No njokio tondũ nĩwona nĩ Tũmaũndũ kũbundithio tũigana ũna. tũmaũndũ tũigana ũna nĩ ũndũ wa kũbundithio kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩu ndĩbundithĩirio No nĩ kũrĩa. ũkũrurumia? Ĩĩ. No ũrurumie? Ĩni. Ta rurumia tuone. Hĩndĩ ĩrĩ cabi. Reke twambe twĩkĩre na ndũgakũre. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kandara rungu rwa kĩama kĩao gĩa Kandara Residents Association nĩ gĩkũngũĩire ũhotani wao cira-inĩ wĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte mwena wa Thika. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao PMG Kamau Njũgũna. Aikari aya nĩ macokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho na kũmahe kĩhonia thutha wa ngucanio ya ihinda iraya na kambuni ya Del Monte. Aikari aya rĩu matanyĩte kwamũkĩra eka 5,000 cia mũgũnda ũyũ wa mananathi kuma kũrĩ kambuni ĩno. Rĩte nawe ũguo rĩ, National Intelligence Service. Uhuru Muigai wakĩte ũguo. Mũgũnda ũrĩa tũkũheo na ũrĩa tugĩte nĩ witũ kũringana na PAP tondũ watho woigire atĩrĩrĩ ũrĩa watuĩkire gazetted 1st March 2019 woigire mũgũnda wothe wa Del Monte ka ũhũthagĩrwo nĩ Del Monte matarĩ na marũa maguo ũcokerio andũ a Kandara na tũheo 70% na county government iheo 30%. Rĩu mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mahũthagĩra na ĩrĩa matarahũthĩra ũngĩikũrũka haha rĩu ũngĩoya Kĩrĩmambogo kwambata ũguo kinya kũndũ gũgwĩtwo Gatuanyaga shopping center ũcoke wambate ũguo kinya Mũnyũ mũgũnda ũcio wothe ndwĩkaga atĩa ndũhũthagĩrwo. Gũkũ gwitũ ũngiuma he mũgũnda ũmwe umĩte ũriganĩtie na Kakuzi ũringĩte kinya gũkũ Nĩ mũgũnda mũnene mũno matahũthagĩra for the last 50 years. He mũgũnda wĩ harĩa Kabati nĩ tũramenya nĩ ũcarendetwo about 1500 acres. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ ĩkũiganĩra andũ. In fact tũtiraria less than 7000 acres matahũthagĩra. No ti andũ tũrenda maiganĩre, tũrenda youth ya Kandara ĩkorwo ĩkĩgunĩka, tũrenda women groups ikĩgunĩka nĩ ũndũ wa maũndũ. Already tũraria ũhoro twĩna 400 groups cia anake na atumia. Kũrĩa twĩna cottage industries kũrĩa anake marĩthondekagĩra indo, kũrĩa anake marĩhũraga biacara. Na ihinda nĩ ikinyu tondũ mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa andũ a Kandara na Kiambu nĩguo manengerwo irio iria ciĩ ciao. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno ngwenda kuga kwĩ mũthamaki witũ nĩ gũthikĩrĩria PMG na kamĩtĩ yake, na rĩu tũramenya indo icio ciothe nĩ mekũnengerwo tondũ mũthamaki nĩ etĩkĩrĩte gũikara thĩ nao na nĩ etĩkĩrĩte andũ a Kandara na Kiambu manengerwo mĩgũnda yao. Hakwa niĩ mwene ta mũthuri njikarĩte ndĩ mũndũ landless kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ, ona ciana ciakwa noguo itariĩ. Noguo rĩ, gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ mũndũ waumire kũraya mũrĩmo wa iria agĩũka agĩkora mũgũnda wa guka agĩtuĩka nĩwe watuĩka ngoragwo ndĩretwo squatters gũkũ. Nĩ wega mũno. Njoke njarie kiugo kĩngĩ na ihenya mũno. Niĩ ndĩ ũmwe ũracokeria President Uhuru ngatho. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. Makĩria ma atumia 100 a ndigwa kuma mwena wa Salga kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo itiganĩte arĩ nĩ hamwe na gwakĩrwo nyũmba nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kũu atĩ atumia a ndigwa bũrũri-inĩ makoretwo matiganĩirio na makonekana ta matuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ andũ. Kũringana na Jane Wanjikũ ũrĩa nĩwe mũtabarĩri mũnene wa mĩhang'o ĩno, augĩte atĩ itanya inene nĩ kũmahe mwĩhoko mwerũ wa kĩmũtũrĩre. Nobody can say no. Si alisema yes kwa matanga wakinililia hakika. Okay. Koretwo twina gikundi gia atumia wajane nĩ tũronire huduma ĩrĩa Ngai aratũririkana. Atumia aitũ wajane maraheo matangi erĩ erĩ nĩ makĩirwo, nĩkĩo twĩna ceremony ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Mathĩna nĩ maingĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Wa mbere mũtumia wa ndigwa ndendekaga, wathiĩ handũ kana ũthiĩ njĩra-inĩ mũcemanie na mũthuri wa mũndũ mũtwarane ũguo, makakwĩra mũndũ arauga ĩhĩ nĩ ũrathire na mũthuri wakwa, nĩ ũraria na mũthuri wakwa, koguo rĩ tũtiendekanĩte. Wathiĩ wĩ mũtheru ũkerwo wĩna sponsor, waikara wĩ smart ciana nĩ irathiĩ private ũkerwo ningĩ wĩna sponsor, we ona ndũreka atĩa, yani paka kwa kanisa kunakuwa na vita. Tuonete Ngai na agatuteithia ũhoro wa gwĩkĩra na hinya, and especially ũhoro ũcio wa ku-encourage na ũhoro wa kwĩĩtĩkia. Na nyumba tumefurahi sana. Mungu awabariki wote, mpaka nyinyi, mpaka kanisa, kila mtu. Sina mzee, mzee wangu ni Mungu. As I stand here, nĩ tũkinyĩte na nĩ tũthiĩte in 7 counties. No Ngai akĩrĩ Ngai wa hinya tondũ ona kũrĩ o ũguo kwĩ corona nĩ tũrahota gwaka nyũmba 24. Ici tũrũgamĩte gũkũ Nakuru nĩ nyũmba 3 tũrokire gwaka gũkũ Nakuru, na county icio ingĩ nĩ tũgĩakĩte nyũmba, no ciothe this season nĩ nyũmba 24. Kwoguo na before that twakĩte nyũmba 50. Rĩu tũraria ũhoro wa nyũmba 74 in all those counties. Ũhũthĩri wa mĩgũnda na njĩra ingĩ nĩ ũtarĩirio arĩ kĩo gĩtũmi kĩnene gĩa bũrũri kwaga gũkinyanĩria ũhoti wa gũkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkinyĩria mwaka wa 2030. Kũringana na rũhonge rwa UNDP hamwe na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, bũrũri ũteaga hekta 12,000 cia mũtitũ oro mwaka nĩ ũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ. Kũringana na Alfred Gichu ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩtitũ ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania wĩrutĩri mũnene wa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Just for a minute. We are seeing a strong contribution of change of forest cover to agricultural use. And it is within that context that then we associate agriculture with deforestation. We also have changes in forest cover that we are attributing to settlements, that we are attributing also to other developments, including infrastructure that are eating into some of the forested landscapes, be they public, community or private. REDD Plus is a process that is discussed globally that seeks to or support efforts within member countries. And in this case, I'm talking of developing countries, efforts that seek to reduce the current deforestation and forest degradation activities, and again activities that strengthen forest conservation and sustainable management. We have cases of many dams proposed inside the forest, catchment areas. It is like a situation whereby you put a tank somewhere, but then you remove the roof that is supposed to feed that particular tank. So you cannot talk about creating dams inside the forest, and you still expect that we are going to have enough water to actually put in those particular dams. So those infrastructure projects, including road projects and SGR project and dams, are a very, very, very big threat to the ecosystem. Sisi ni jamii ambayo kihistoria tumekuwa tukifanya kule hunting and gathering, kuwinda wanyama na kula matunda ya misituni. Lakini kwa sasa tumebadilika kiasi kwa kuwa mambo tofauti yaliwekwa katika maisha yetu, kama ukulima, pia kuchunga wanyama. Na umuhimu haswa wa ulinzi wa misitu kwetu ni kwamba ni maisha yetu kama jamii. Hapo ndipo tumeishi kwenye misitu, vyakula vyetu kwenye misitu. Ciana cia natharĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Prison mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gwakĩrwo riko rĩa kĩrĩu rĩrĩa rĩkũhũthia mĩhang'o ya ũrugi thukuru-inĩ ũyũ. Thukuru ũyũ ũkoragwo na arutwo 124 na ũkoretwo ũkĩhũthĩra nyũmba citakinyanĩire ikĩro kũrugĩra arutwo. Rĩu riko rĩrĩ rĩerũ rĩrĩ nginya na mĩberethi ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũgacĩrithia ũtheru wa irio. Kata, kata. Sema li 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 li. Be with you. And this project is a big mileage, the right direction to ensure that the ECD children are studying in a very healthy environment, and also their food is okay. And this will be a big boost towards education in such a highly populated school in this fast-growing town of Kitengela. The society in Kitengela is socially stratified, and you find that most of the learners whom we receive in this area are in the lowest strata. That means they need help. This kind of gesture goes a long way in helping them, enhancing their retention in class, and at the end of the day, you find our kids are able to cope and do well wherever they are in academic work and even physically. Aya, thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Tindie thayũ. Tukĩrĩrĩria ciana hau kabere. Juma, ngethiĩ Rundiani.